Kuga kũgĩa na kwĩrĩgĩrĩra nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa Titus 2:12-13, Wega ũcio wa Ngai nĩũtũtaaraga tũtigane na maũndũ ma waganu, o na tũtigane na merirĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ, tũikarage gũkũ thĩ twĩnyitĩte maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ na tũrĩ arũngĩrĩru, na tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai, na ningĩ tũikarage twĩhaarĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũrathime ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, rĩrĩa riiri wa Mũhonokia witũ Jesũ Kristũ, ũrĩa arĩ we Ngai witũ mũnene, ũkooneka. Mĩhari ĩno ĩkonania ũtugi mũrathime na ũnene wa wagĩrĩru ũrĩa tuonaga he Jesũ Kristo, Ngai witũ mũnene, mũrathimi na mũhonokia. Kiugo gĩkĩ mũrathimi no gĩkorwo kĩrĩ gĩkeno kana wamũkĩri wa wagĩrĩru witũ ũrĩa mũrathime, tondũ gũcoka kwa Jesũ nĩ gwa kũmakania na arũmĩrĩri a Jesũ Kristo makeigua makenete. Arũmĩrĩri a Jesũ nĩ makarathimwo makĩria ma gĩthimo kĩrĩa meciragia rĩrĩa makona mũhonokia. Magerio ma thĩ ĩno magakorwo mathirĩte na nĩ tũkona atĩ mathĩna maitũ ũmũthĩ matirĩ na bata kũngĩringithanio na ũthaka na ũnene ũrĩa tũkaguũrĩrio. Aroma 8:18. Nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio o na hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Kiugo kwĩrĩgĩrĩra ti kuuga atĩ ndũrĩ na mbaara, ta kuuga atĩ ndirerirĩria ũndũ wĩkĩke, no nĩ kuuga atĩ wĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma kĩoneki gĩkĩ kĩa kwĩrĩgĩrĩra gĩthire. Aroma 5:5. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ ciitũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gũkiuga atĩ gĩkeno gĩa kĩĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ Ngai nĩegũtũhe kĩrĩa atwĩrĩire, na nĩ kuuga atĩ Jesũ Kristo nĩaracoka. Nĩtwetereire ũndũ ũyũ. Jesũ nĩoigire nĩagacoka Johana 14:3. No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacoka njũke ndĩmũiyĩre ndĩmũtware gwakwa, nĩgeetha o na inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Araika o nao nĩmerire atũmwo atĩ Jesũ nĩagacoka. Atũmwo 1:11. Andũ aya a Galili, mũikarĩte mũrũgamĩte mũcũthĩrĩirie na igũrũ nĩkĩ? Jesũ ũcio weherio kuuma harĩ inyuĩ agatwarũo igũrũ nĩagacoka rĩngĩ o ta ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Jesũ no acoke ihinda o rĩothe nĩ ũndũ wa kanitha, ĩrĩa ĩ hamwe na etĩkia a Kristo, kuuma kũrĩ mũthenya wa Pentekoste gũthiĩ na mbere.